Itũra-inĩ rĩa Kariũnga wodi-inĩ ya Segera nĩkuo ambunge atumia 30 matinda matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri na mũrunawe wa Laikipia ya Rũgongo Sarah Lekorere. Wachungaji tafadhali Nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie kũrehe tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ, makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũhũranĩtwo naguo na gĩkĩro kĩnene, na rĩu matũra maingĩ ma Laikipia nĩ maraikarĩka gũtarĩ na hahũ. Tumekuja bila wasiwasi, security ya hii area iko sawa, mpigieni makofi jamani. Tumesikia maneno ya SHA inafanya kazi, inaendelea, kila mtu anaweza enda hospitali bila wasiwasi. Morĩtie mũingĩ wa gũkũ gũikarania na thayũ na matikareke ũteti wa bũrũri ũthoge thayũ na ndũgũ yao. Mimi niwaambie tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haitafanya kazi. Tuko pamoja. Wakituambia haitafanya kazi, tunawaambia Laikipia watu hawauliwi. Mimi hata nikikosa kitu kingine, watu wetu kukua uhai ni kitu nashukuru Mungu kila siku. Tuko pamoja. Nĩ mateteire itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ, makiuga gũikara thĩinĩ wa thirikari nĩkuo kũngĩguna mũingĩ na ũthii wa na mbere. Ukiangalia wale wanaomba kura na rais, nataka wakae chini watuletee mtu mmoja. Kwa sababu mimi nikikaa pale niko, William Ruto anaenda ano post 2027. Mniambie ni nani huyu anasimama na yeye? Ni nani? Anaweza toa William? Tunajua kuomba kura ni ngumu, lakini kutoa yeye pia ni ngumu zaidi. Ndio? Kuomba kura kama kawaida hata sisi tukiomba ni ngumu, lakini kutoa William Ruto ni ngumu zaidi. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.